Theophilus TV ni mũrata wa Ngai. Theophilus TV ni mũrata wa Ngai. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ataige nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ ũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire.
honokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ, akĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao. Makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra iko nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ndĩratũire mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikũ. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ithuĩ twĩho na twĩna thayũ wa Ngai na twĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ndĩho menyereirwo nĩ Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe, ngĩhoya anjiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ngĩhoya kũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ Ngai hamwe nawe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Ngai, niĩ hamwe nawe. Mahoya ma hwaĩ-inĩ tũkehokerwo ũrĩa harĩ ũrĩ tũkehokerwo, na nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai, nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai, nĩ ihinda rĩa kũnenehia Ngai maũndũ-inĩ mothe, na nĩ ihinda rĩa kwaria ũtugi witũ. Mwathani arogocwo mũno. Sana thĩinĩ mĩtambo-inĩ TV na ũtungata wĩhokeirwo nĩ Ngai, o harĩ ũrĩ ũigue wĩna thayũ na gĩkeno na ũigĩrĩire nĩ tondũ wa wega wa Ngai. O harĩ ũigue Ngai nĩ na Ngai nĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. O harĩ ũigue gĩkeno tondũ thĩ ĩ guoko-inĩ. Tũtanathiĩ na mbere na tũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, ngwenda mũndũ o wothe Ngai witũ nĩ egũtũigua wa thengiũ tondũ mahoya
mahwa-inĩ Ngai nĩ atwĩhokera kuma Monday Friday ũtungata ũyũ tũkoretwo na Ngai nĩ atũhotanĩtie ageka wega. Hinya wake nĩ wonekanĩte maũndũ-inĩ. Ũguo tũgĩe na ũndũ wa kwĩra, tũgĩe na ũndũ wa Ngai, tũgĩe na ũndũ wa kũgoca Ngai. Nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ wa Ngai witũ na wĩhokeku nĩ wa Ngai witũ. Na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ wega nĩ ihinda rĩa gũtwara tũcokerie Ngai witũ ararie maũndũ-inĩ mothe na Ngai witũ na nĩ njũĩ korwo rũrĩa rwa mũndũ Elizabeth Nyambere nĩ rwakĩaga no ũyũ ũngĩ Jose Gatelu Wanga na Ngai witũ. God bless. Theophilus TV wa wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
thĩna ũrĩa ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka nĩngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Wakikana muoyo mundu ecuranie Jehova na magai mere makugayania na nĩakahe mundu na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Nĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mũrata wa Ngai. Nĩ twagũtĩĩa mũno we Ngai witũ na twakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku ona nĩ twakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa ũnene waku twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twaranĩte hamwe na ithuĩ kiumia gĩkĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tũiguĩte maũndũ maingĩ menyereire ngoro ici nĩ tondũ we Ngai hotanĩra ũtungata-inĩ ũyũ waku nĩwe hinya nawe nĩwe mwĩhoko witũ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai wakwa nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa tũtugĩte naguo tha ciaku nĩ nyingĩ no nene waku nĩ mũingĩ Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki tũkwambararagia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku tũkwambararagia nĩ tondũ nĩ tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ tũcokagia nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mahinda macio marĩkĩtie gũthira kiumia gĩkĩ gĩothe twagũcokeria ngatho nĩ gũtwĩhokera ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ũgatwĩhokera tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩkwambararia na tũgĩkũnenehia nĩ twaranĩte na ithuĩ Mwathani
nĩ ũtwĩhokeire maũndũ manene. Ngai igua tha nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku Mwathani tũgagũkararia na tũkoina watho waku. No Ngai nĩ ũtũthambagia na ũgatũtheria, Jehova na ũgatwarana hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Tũgĩkwĩra ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ na wĩtĩkĩre tu gũtũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ marĩ nĩmĩ cia kũũraga, nĩmĩ cia kũhurunja, tũtigithũkanie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ kũrĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ ithe witũ na tio, tũtigithũkanie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na wĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkamũra na ũgaitĩrĩria maguta, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri othe na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa wĩhokeire wĩra ũyũ mahinda ma maithirĩro. Nĩ kũrĩ na ruo rũingĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, nĩ kũrĩ na ũgwati mũnene thĩinĩ wa thĩ ĩno yaraga riũa. No ũrĩa wĩna Mwathani na ũrĩa wĩna kiugo gĩaku ndarĩ ũgwati gũtũngana naguo, ona ndarĩ thĩna gũtũngana naguo. Reke tũtũre twĩhokete kiugo gĩaku Mwathani, reke tũtũre tumĩranĩtie ngoro nawe Ngai witũ. Tũteithie Baba, no tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Twarana hamwe na ithuĩ. Tũgũcokeirie ngatho nĩ gũtwĩhokera mathaa maya, gũkwambararia tu na gũkũnenehia na kuga wĩ mwega. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani. Nĩ ũtũmenyereire, nĩ ũtũhotithĩtie na nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio kĩgongona gĩtheru. Tũkĩaria ũrĩa tũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩrutwo ũrĩa tũkũrutwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Roho waku mũtheru. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, na ũkorwo tũthambĩtie na ũgatũtheria, na thakame ĩrĩa ĩraitĩkira mũtharaba igũrũ. Nĩ matua mega na marumu tũtuĩte ma gũkũrũmĩrĩra, ona akorwo mĩrĩ ĩno itũ nĩ mĩhũthũ na meciria maitũ nĩ mahũthũ. Tũteithie no tũhotithie gũkũrũmĩrĩra nĩ tondũ we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũcokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Matiugaga
honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu toro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru. Honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu toro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru. Arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩeĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu toro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru. Honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu toro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru. Ndĩratũire mũremi wa maũndũ maingĩ njohi tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ na wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe kanya na kamweke na agatwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩmwambararia na tũkĩmũgoca ona tũkĩmũtungata. Wega wa Ngai witũ ũroikara hamwe na ithuĩ arĩa twĩhokete Ngai na arĩa twendete Ngai. Saitani nĩ acaragia njĩra o ciothe cia gũtũma we ndũkanone Ngai, cia gũtũma niĩ ndikanone Ngai, cia kũharagania kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, cia kũharagania kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ nĩ atũhotanagĩra maũndũ-inĩ mothe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ tũkoretwo tũgĩthoma na nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ tũkoretwo tũkĩruta, nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ tũkoretwo tũkĩaria, tũkĩmenya na tũgĩtaũkwo. Ngetĩkia tha cia Ngai nĩcio itũkinyĩrĩire na ngetĩkia ũtugi wa Ngai witũ nĩ ũtũkinyĩrĩire. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2 na no tũrathiĩ tũhĩgĩte ũhoro-inĩ wa Perigamo, tũgathiĩ tũhĩgĩte ũhoro-inĩ wa Thuatira na ira nĩ tũramenyire atĩ Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na Ngai witũ nĩ atwaragĩria na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ nĩ tondũ kũgerera kiugo kĩa Ngai nĩ tũkoretwo tũkĩũhĩga mũno
na ira turamenya uhoro wa kiria kiri thahu ungikona kirugamite haria hatheru na ni thiini wa ibuku ria Mathayo 24 turambiriria kamuraini ga 14 15 turoka uguo tuthomete na Ngai witu no aratuhotanire. Turageragia guthoma uhoro wa kiria kiri thahu ni tondu wa urutani uria tukoretwo twinaguo thiini wa kuguririo igiri muraini wa 20 uhoro wa mundu mukoyo gwitwo Jezebel na ni njui Ngai witu ni mwihokeku. Na roho wa Jezebel ni wihithaga unabii-ini, ni wihithaga utungata-ini, ni wihithaga uthinjiri Ngai-ini na ni wihithaga kigongona-ini. Uguo ni roho wihithaga kundu kuingi gutiganite na ni kuria Ngai witu aheanite utungata uria wi wake. Ngai ni atuteithie ni tondu twanekora tukihingicwo ni roho wa Jezebel, twanekora tukihingicwo ni roho uyu, twanekora twi thiini wa undu tutegukenia Ngai. Ngai witu atuteithie muno na tuhotanire maundu-ini mothe tondu ni tuthiite tugathoma na tugetaukwo. Ngai witu ni aritha. Nigenire no message thomete umuthi no thomete nyingi muno na ngakena ni tondu wa comment iria andu makoretwo magicomment na andu aria manjikagiria inbox na ngagikena na ngera Ngai ni thengio na ngamenya ni kuri na andu marataukwo ni maundu maria turaria horo wamo, ni kuri na andu turataukwo na tugetaukwo tondu ni wega gutaukwo na witaukwo. Na wona wetaukwo uhoro ucio ni ukoragwo wi mwega muno ni tondu ni ukuhota gucenjia na kuma njira-ini cia waganu tondu tutiri guku thi no gwa kahinda kanene uria andu mareciria, no twi guku thi mahinda maria Ngai witu atuhete na maria atwihokeire. Bwana asifiwe sana. Uguo ni tukoretwo tugiteithika kugerera kiugo-ini kia Ngai, kugerera roho-ini mutheru wa Ngai na tugakorwo tugiteithika na njira ino na iria ingi no rutani uria roho wa Ngai witu atuteithitie. No uhoro wa Perigamo ni urehete urugari muno, uhoro wa Thuatira naguo ni wambiriirie gukira muno, no ni ndiretikia Ngai witu ni egututeithia na ni egutuhotanira tondu ni twikorete twi gatagati-ini ka Perigamo ithuothe thiini wa kindu ta 99% kana 98% tugekora tureretwo ni Perigamo, tugekora tukuriire Perigamo, tugekora kuria tureciria ni kwagiriru ri ni Thuatira. No twaingira ningi thiini wa Thuatira tugakora ningi roho muru wihithite tondu Jezebel ahana kigunyu kiria giikaraga tiri-ini gitekuoneka, ni roho muru wihithaga, no roho ucio nduonekaga ugika maundu no maciaro ma undu ucio ni monekanaga. Uguo Ngai witu atuteithie muno tondu riu turi thiini wa kanitha wa Thuatira na kanitha wa Thuatira no igua nake mundu gwitwo Jezebel ni ingira kuo na ni ari roho muru muno wa gwitua, roho wa kwijifanya, roho wa kwijipendekeza na akoragwo agayanitie maita meri ngoro ya muthinjiri uria wihokeirwo kanitha uyu wa Thuatira. Mwathani arogocwo. Ni akoragwo aturanitie ngoro maita meri gatagati-ini ka andu aria mari thiini wa kanitha-ini uyu. Uguo andu acio ti ahiu na ti ahoro na ndungihiuha ukiage gukihora. Wahora no nginya ukihiuhe, wahiuha no nginya ukihore. No riu ni makorwo makuite tubuti tutu tweri na niho ugwati uria munene uri na niho ruo ruria runene ruiyurite, niho thina uria muingi uri. Mwathani arogocwo muno. Na Ngai witu ni mwihokeku ariu na ari ithe witu, na Ngai witu ni ari hinya muingi. Tukiguria thiini wa ibuku ria kuguririo igiri tuthii na mbere na kamuraini ga 20 na kamuraini ga 21 ni ngwenda tuheo rwimbo na ngetikia ni ugukorwo waguria na warikira na wethagathaga nigetha tuthome. No tutanaingira hau ni ngumwira undu uria ungi wiho nigetha tucoke tugithii na mbere. Twambe tuheo rwimbo na nigetha Ngai witu atio muno na agocwo muno na ndiretikia Ngai ni egututeithia na ni egutuhotanira maundu-ini mothe.
Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, tũgĩthikĩrĩria rwĩmbo na tũkĩguũria thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 2 mũraini wa 20. Ĩno nĩ no muikarite oginya mukire minogamite yukai turuhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Wi karibu sana na twithiini wa Theophilus TV murata wa Ngai, na twithiini wa mahoya-ini ma hwaini maria Ngai witu atwihokeire nie nawe, na tuli thiini wa urutani uria tuhetwo ni Ngai wa urutani wa kuguririo Danieli na maundu maria mongi mothe Ngai atwihokeire, na tuli thiini wa kuguririo 2 kamuraini ka 20. No tutanaingira hau nigetha tutaukwo ni roho wa mundu uyu gwitwo Jezebeli, ni gwenda tuingire thiini wa ndari 25. Ndari ni Numbers chapter 25, twambiririe oro hau kamuraini ka mbere, na ni rugano rwega na ni ukuruigua, no haria tugukinyia we no uthie na mbere naruo nigetha unyite. Na ni ndari Numbers chapter 25 verse 1. Mwathani arogocwo nigetha uhote ku understand roho wa Jezebel wi kigongona-ini atia, roho wa Jezebel wi hema-ini ya gitungano atia, roho wa Jezebel wi thiini wa makanitha-ini atia. Bwana asifiwe sana. Na gwiciria ni uguritie hau ndari 25 na ni nguthoma, reke tuthie na mbere. Na riri hindi iria Aisiraeli maikarire Sitimu, andu acio magiiteka gutharania na airitu a Moabi. Mwathani arogocwo. Aisiraeli riria maikarire Sitimu, andu acio magiiteka gutharania na airitu a Moabi. No tharani uyu wao ugikira njano no kiaga thoni. Mwathani arogocwo. Umarayo uyu wao ugikira njano no kiaga thoni, kana ni kigongona-ini, kana ni kanitha-ini, kana ni ku ukiaga thoni. Mwathani arogocwo. Umarayo kiingiha, utharani ukiingiha, na hindi iyo ni ihinda riria Musa, Bwana asifiwe sana, agomithanagia andu hema-ini ya gitungano. Na gatagati-ini ka maundu maya mothe ni roho wa Jezebel, tondu roho wa umaraya niguo uharaganagia kigongona, niguo uninaga kigongona, na niguo koragwo wihithite muno, no haria umagirira uru-ini muingi, nduri handu umagirira wega-ini muingi. Ngai witu arohewo ugoci muno. Na gatagati-ini ka roho uyu uria ukoragwo wihithite nduri thoni. Ngai ni atuiguirire tha, ariu na ari ithe witu. Ngai ni atwarane hamwe na ithui, andu aria Ngai witu athurite na akamura, aturekere kuria twanahitia, kuria twanoimirira mawaganu-ini, kuria twanagerera njira itagocithitie Ngai. Ngai uyu atuiguirire tha na aturekere. Aingi tu ni tuciarire mehia-ini, tugaciarirwo mehia-ini, na tukagerera ruo-ini rwa maundu matiganite. No Ngai witu ni Ngai, tondu ihinda riri nirio Musa erire andu anine andu ayo othe me kigongona-ini kiu kia Ngai iyo yetagwo Baali Peori. Na kigongona giki kia Baali Peori nikio kiringithanitio na kigongona kiria kia Jezebel. Na andu magithura ikundi makiuga mundu ekuraga mundu wa gikundi giake, tondu ni bara ya mbiriria. Mwathani arogocwo. Na kuria hema-ini ya gitungano, Ngai ni abatarite ni utheru, Ngai ni abatarite ni uthingu, Ngai ni abatarite ni hinya na presence yake yonekane thiini wa wira-ini uria wi wake. Bwana asifiwe sana. Na gatagati-ini ka maundu-ini maya mothe, utorania wa Ngai ukionekana na hinya wa Ngai ukionekana, no wonekanire thutha wa andu kuragana, andu kuninana, andu kweherio. Uguo ni ruo runene. Nikio tureherio umuthi ukigongona-ini na njira ya mirimu itiganite. Na riu ndakwirire na ndirakwira ona umuthi, murimu wa HIV ni wagarurirwo no gitwo cancer. Bwana asifiwe sana. Ni waganu urathengia andu kigongona-ini, ni mirimu irahura andu ikamathengia kigongona-ini, mirimu ya heart attack, mirimu ya cancer, mirimu ya HIV, tondu Ngai ni arekereirie mahura kuri kigongona ni tondu wa mawaganu.
Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha nĩ tondũ mĩrimũ ĩrĩa ĩkuo nĩ mĩrimũ ya kũrekererio nĩ Ngai, nĩ mahũra ma kũrekererio nĩ Ngai, no andũ tũtiramenya na tũtirataũkwo. Nĩ ihinda rĩa mũndũ kuma ethare nerire, tondũ nĩ tũhetwo ihinda rĩa kwĩrira thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio. Tũkerwo twĩrire nĩgetha tume waganu-inĩ, tume mehia-inĩ ariũ na arĩa ithe witũ, na twehere mehia-inĩ maya marakarĩtie Jehova Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nao magagĩtaga Aisiraeli magĩthiĩ igongona-inĩ cia ngai ciao. Magetaga andũ aya athingu a Ngai, andũ aya arathime a Ngai, andũ aya a Shitimu magĩthiĩ magongona-inĩ mao. Nĩ ta ũrĩa ũkoragwo na thĩinĩ wa kanitha nĩ gwĩtwo wĩtagwo, ũtwarwo ũkerwo hena mũtumia ũhoyanagĩra na harĩa na mũtumia ũcio ahoyanagĩra gwake riko, hena mũthuri ũhoyanagĩra na harĩa na ahoyanagĩra gwake tĩmbũrumu, hena mũtungatĩri wonagwo kũndũ kũna na ahoyanagĩra njĩra-inĩ magomano-inĩ ma njĩra, nĩ hwakĩte kanyũmba ka matharara. Ũguo nĩguo andũ metanaga o ta ũrĩa mwĩtanaga na ta ũrĩa mũranagia ngũteithĩkĩra kũ. Mũkerwo kwĩna mũtungatĩri wĩ kũndũ kũna, mũkarora kuo. Mũkerwo kwĩna mũhoyanĩri wĩ handũ hana, mũkarora kuo. Na handũ haha ũndũ ũyũ nĩ ũthiĩte ũgatuĩka ta fashion na andũ makamenyera. Ũkamenya ũkuma haha ũgũthiĩ Thĩka kanyũmba-inĩ ka mabati kana kwa mũndũ mũciĩ ploti-inĩ, tondũ kũu nĩ ũgũthiĩ rĩngĩ nĩ gwĩtwo na andũ aya nĩ gwĩtana metanaga, na nĩ ũgũthiĩ kũu rĩngĩ ũgakoraga maũndũ marĩa ũrarathĩrwo nĩ mũgarũ na marĩa wĩnamo, nĩ mũgarũ na marĩa wĩtĩkĩtie. No tondũ nĩ wĩtirwo nĩ mũrata waku, nĩ wĩtirwo nĩ Mũshitimu na mwatwarana nake, ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mũritũ mũno kwĩyeherania na kĩgongona kĩu. Nĩ kũrĩ magongona mathiaga mũkagĩa covenant na athĩnjĩri kana na arĩa makĩhokeirwo igongona icio cia mathanjĩ na cia matharara. Mwathani arogocwo. Na covenant icio andũ aingĩ nĩ maremetwo nĩ gũcitiga na nĩ maremetwo nĩ gũcibreak. Ngai no atũteithirie, na nĩ ndĩroigĩte ona gũtuĩka nĩ ingĩarangĩtie na andũ aingĩ, nĩ tũkwendwo tũmenye kũrĩa twanakinyithia magũrũ maitũ nĩkũ. Nyũmba ici twanaingĩra cia hoyanĩri ihana atĩa? Nyũmba ici twanaingĩra twathiĩ huduma ihana atĩa? Nyũmba ici Ngai nĩ akoragwo kuo? Nyũmba ici Ngai nĩ onekanaga kuo? Mwathani arogocwo mũno. Na hau nĩho mbaara ĩrĩa nene na nditũ ĩgũkorwo, na ĩgũkorwo nene mũno ya kĩroho. Ũguo mũndũ nĩ arabatarana akorwo eiguĩte na etaũkĩtwo na emenyete. Nĩ ũkwĩrwo nĩ mũndũ mume haha mũrore Nanyuki, nĩ ũkwĩrwo nĩ mũndũ mume haha mũrore Laikipia, nĩ ũkwĩrwo nĩ mũndũ mume haha mũrore Mombasa, nĩ ũkwĩrwo nĩ mũndũ mume haha mũrore kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe. No mũrathiĩ nĩ tondũ andũ aya nĩ gwĩtana metanaga, magagĩtaga Aisiraeli mathiĩ igongona-inĩ cia ngai ciao, na Aisiraeli magakĩreanĩra nao na makainamĩrĩra ngai icio ciao. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, na ngwĩciria nĩ ũranyita tumĩte thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2, na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2 twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 20, na twĩ thĩinĩ wa roho-inĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Jezebel, mũndũ mũka ũgwĩtwo Jezebel. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka andũ aya makĩrĩanĩra na Isiraeli na makĩnyuanĩra nao, me rũgendo-inĩ makoraga nĩ marĩanĩire nao, nĩ manyuanĩire nao, nĩ meturanĩire nao. Bwana asifiwe sana. Ũguo noguo na ithuĩ twanekora rĩrĩa twerwo tũthiĩ kwĩna mũhoyanĩri wĩ Nanyuki, kwĩna mũhoyanĩri wĩ Mombasa, kwĩna mũhoyanĩri wĩ Gĩthumo, kwĩna mũhoyanĩri wĩ South Africa ũrariũkia andũ, kwĩna mũhoyanĩri wĩ kuoretwo ũndũ mũna, na Ngai athiĩte meheretie ithuothe tũgateng'era kwĩririkana nĩ kũrĩ na kũnyuanĩra cai mwĩ rũgendo-inĩ, nĩ kũrĩ na kũrĩanĩra, nĩ kũrĩ na gũtwarana. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na andũ managererio ruo-inĩ nĩ nyendo ici mũgĩthiĩ, tondũ rĩu rĩngĩ gwaku endumaga kuo na ndũheagwo rũtha, no ũkerwo mũhoyanĩri ũcio rĩ, nĩgetha maũndũ maku mahingũkĩre na nĩgetha mũthuri waku atige gũkorwo mũkari mũno rĩ, arĩoneka Nanyuki. Ũguo mũgakiuma ũtukũ, mũgĩcoka ũtukũ na no ũrĩ ũkohenanie tondũ nĩ ũrĩũrio nĩ mũthuri kũrĩa uma. Ngai witũ arotũteithia
na Ngai witũ arotuhotanĩra. Na maũndũ maya nĩtũkũmarora thĩinĩ wa mũndũ wa Ngai wetagwo Hosea, nĩtũkũmarora thĩinĩ wa mũndũ wa Ngai wetagwo Hosea, wona tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2. Ngai witũ nĩegũtũteithia na nĩndĩramenya maũndũ macio no mekwagĩrĩra. Na nĩndona no mwandĩka Loliondo, no mwathiĩte Loliondo, tatara rũgendo rwa Loliondo kuma Kenya gũthiĩ Loliondo, tatara kuma na ithuĩ to mwarĩanĩire njĩra-inĩ na arĩa mwathiaga nao, tatara bũrũri-inĩ wa Kenya ũkore kwĩ mĩaka ĩho yarĩho, ũkaigua gwĩ kĩnyamũ kĩranyuo kĩretwo gĩturungi, nĩkĩrakũra nĩkĩreka atĩa. Icio ciothe nĩ ngai cia gwĩtanĩrwo, nĩ ngai cia gwĩtanĩrwo, nĩ ngai cia kũgwatanio. Ũgeta Mũisiraeli mũndũ mũthingu wa Ngai, harĩa hena kanyamũ kega karoneka nĩtũthiĩ ho, nake Mũisiraeli akaga gwĩtaũkwo na akaga kwĩmenyaga kuma thutha. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. No ndona na Stephen Muguti aririkanĩte 1990s hĩndĩ kwarĩ mama wĩho etagwo dada Mary, andũ nĩ mamũĩ. Bwana asifiwe sana. Watũra kũrĩa Kawangware nĩ kũrĩ andũ kũndũ kũingĩ tũtigũkĩmagweta marĩtwo othe, no ũcio nĩ ngũgweta tondũ itũra rĩu rĩa Kawangware. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai nĩ arĩ tha na Ngai nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Gatagatĩ-inĩ ga thabarĩ ici Aisiraeli makarĩanĩra nao na makainamĩrĩra ngai icio ciao, nĩ maga gwĩtaũkwo na nĩ maga kwĩmenya. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga gatatũ ũigue. Aisiraeli magĩkĩgwatania na Baali Peori, ngai ĩno ya Baali Peori. Tathikĩrĩria ũigue. Aisiraeli magĩkĩgwatania na Baali Peori, nake Jehova agĩcinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wa Isiraeli. Ngai witũ nĩ acinĩtwo nĩ marakara nĩ tondũ witũ nĩtunĩte maathani 10 ma Ngai. Rekei tũhoe Ngai atũiguĩrĩre tha na tũririkane. Tũhoe Ngai atwehererie waganu ũyũ ũingĩrĩte ngoro-inĩ citũ thĩinĩ, meciria-inĩ maitũ thĩinĩ, ũkaingĩra mwĩrĩ-inĩ witũ thĩinĩ, tondũ harĩa ũgũtumĩrĩria nĩ ũgũtumĩrĩria ũru-inĩ mũingĩ na mathĩna-inĩ maingĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arogũthara na Ngai witũ arothara, tondũ Ngai nĩ aiguire ũru nĩ tondũ wa Isiraeli magĩkĩgwatania na andũ acio metagwo na kĩgongona kĩu gĩetagwo Baali Peori. Na kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩritũ mũno na nĩ kĩgongona kĩna waganu mũingĩ, tondũ twathoma hau kĩanda no gũkũigua ũrĩa mathire magĩkaga na ũrĩa mathire magĩthirĩkagia Jehova na ũrĩa mathire makĩrakaragia Ngai, nĩgetha tũtaũkwo nĩ kĩgongona kĩa Jezebel, roho wa ũmaraya. Gatagatĩ-inĩ ka Mũisiraeli na Mũsitimu, Mũsitimu angĩkorwo mwaganu nĩ ahotaga kũnyua Mũisiraeli raithi. Na nĩkĩo maandĩko matwĩrĩte thĩinĩ wa gũcokerithia maathani, mũrũ wa nyũkwa cono kana mũrataguo kana mũndũ wa gwaku angĩgakwĩra mũthiĩ mũkainamĩrĩre ngai cia kũngĩ, ndũkanathiĩ kũinamĩrĩra ngai cia kũngĩ. Mwathani arogocwo. Kana mũrataguo ũrĩa mumiranĩtie ngoro nake nĩ ndĩmũthomeire maandĩko macio thĩinĩ wa gũcokerithia maathani. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na arĩ ithe witũ, tũmenye kĩgongona gĩthahĩtio nĩ mwaki wa kũgwatanio. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga ca, kũhoya mĩhianano ĩyo nayo ngiuga ca, kũgũra tũthaga twayo tũu ngiuga ca, ameni, o nginya Mwathani agacoka. Yathana kũrakarwo niĩ, ngai ĩno ya Baali Peori, yathana kũrakarwo niĩ ngakena mũno, yaka nyũmba cia ihoru niĩ ngaikara nja, na yetanĩra maruga ngagakũmarĩa ĩgũi, o nginya Mwathani agacoka. Haha nĩho ndĩrenda ũnyite, kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga ca, na hau mũcokere ũguo kanitha wa Ngai, kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga ca, kũhoya mĩhianano ĩyo nayo ngiuga ca, kũgũra tũthaga twayo tũu ngiuga ca, ameni, o nginya Mwathani agacoka. Haya tũcokere rĩngĩ, kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga ca, kũhoya mĩhianano ĩyo nayo ngiuga ca, kũgũra, haha ũnyite mũno,
kugura tuthaga twayo tungiuga Simoni onginya mwathani agacoka. Tathikiriria uigue. Ngai baba twaguthaitha hiuhia mathaita kairuta kiruri ria teithuri meku na ria mariho maroiga mwene wireho kikiririe Murungu irigano rore imeni onginya mwathani agacoka. Ngai baba haha ni mathaithana. Ngai baba twaguthaitha hiuhia mathaita kairuta kiruri ria teithuri meku na ria mariho maroiga unyite muno aria mehokeirwo wira wa athinjiri nimetukanitie na kigongona giki kia Baali Peori na ria mariho maroiga mwene wireho kihikiririe Murungu irigano rore imeni onginya mwathani agacoka. Onginya mwathani agoka ndoigire ni ndetikia Ngai ithe Mũriũ Roho Mũtheru naguo Ũtatũ Mũtheru nĩ wanjiũra imeni onginya mwathani agacoka. Kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga ca kũhoya mĩhianano ĩyo nayo ngiuga ca kugura tuthaga twayo tungiuga Simoni onginya mwathani agacoka. Ngai baba twaguthaitha hiuhia mathaita kairuta kiruri ria teithuri meku na ria mariho maroiga mwene wireho kihikiririe Murungu irigano rore imeni onginya mwathani agacoka. Riu mucokere thutha wakwa. Kuruta mwaki wa kungi ucio ngiuga ca kuhoya mihianano ĩyo nayo ngiuga ca kugura tuthaga twayo tungiuga Simoni onginya mwathani agacoka. Bwana asifiwe sana. Ucio ni tuiga ca ithuothe kuruta mwaki wa kungi. Aisiraeli makiruta mwaki thiini wa Sitimu makihingica magikora makigwatania na kigongona kia Baali Peori nake Jehova agicinwo ni marakara ni undu wa Isiraeli. Acinwo ni marakara niki? Tondu wa kugwatio ngai cia mihianano na magaciitikira tondu itiari cia Muisiraeli. Tondu wa kugwatio ngai cia mihianano na magaciamukira. Mwathani arogocwo muno. Tondu wa Muisiraeli kwaga gwitaukwo nake nyitithania na kigongona kia Baali Peori kia ngai cia mihianano, ngai taragia, ngai taiguaga, ngai tahihagia. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku na ngai witu ni muiguaga. Jehova agicinwo ni marakara ni undu wa Isiraeli. Kamuraini ga kana Jehova tathikiriria uigue watho ni warekererio ni undu muritu ariu na ithe witu tondu riu watho urorete kurekererio na watho uyu uranengerwo muthinjiri Ngai ti Musa ndungata ya Ngai Musa. Na ndakuritie atiriri Musa ari na mite igana thiini wa utungata-ini wa Ngai ari na mite igana. Bwana asifiwe sana. Ngai witu atuteithie na atuhotithie maundu mothe na turute kigongona-ini giki kia Baali Peori. Nake Jehova agikira Musa atiri tathikiriria uigue muri na mwari wa ithe witu nyita anene othe a andu a ikundi, chairman wa munada, chairman wa ngurubu, chairman wa ngomi, chairman wa kwarahura maroho, chairman wa maundu ta macio manyite. Bwana asifiwe sana. Jehova agikira Musa atiri nyita anene othe a andu umacurie muti iguru mbere ya Jehova muthenya barigici nigetha marakara maria mahiu ma Jehova magarurwo matigakinyire a Isiraeli. Ngai nĩarenda guthara rũrĩrĩ rũrũ rwake. Mwathani arogocwo.
no kwirwo kwambe kunyitwo atongoria, kwirwo kwambe kunyitwo andu aria mohigiriire maundu-ini macio ma gutongoria kirindi na kumacokaniriria. Tareke tuigue nake Musa agikira Asiri, haho tunyite wega, nake Musa agikira Asiri a Isiraeli atiri, inyuothe mundu o mundu niorage andu a gikundi giake aria mathiite kwigwatania na uhoro wa Baali Peori. O mundu acokanirie andu a gikundi gia gwake. Musa nake ni athana. Tareke tucokere kamũraini ga gatano. Nake Musa agikira Asiri a Isiraeli atiri, inyuothe mundu o mundu niorage andu a gikundi giake aria mathiite kwigwatania na uhoro wa Baali Peori. Bwana asifiwe sana. Ndirakwira ni uhoro murito. O mundu athie gwe gikundi giake. Anene na Musa aririe na Asiri ni kuga nia githeti lawyers aria maciraga muno manyitwo. Ngai ni aheanire rutha hari Musa anene a ikundi icio moragwo na macurie muti iguru muthenya barigici, tondu indo niguo andu moragagwo, nigetha marakara mei muno ma Jehova mabe mahowe, tondu Ngai ni arakarite ni Muisiraeli kwinyitithania na kigongona giki kia Baali Peori. Na kigongona giki ni kugucia kigucagia andu aria thingu, ni gwitagitaga andu aria Ngai endete. O ta uria nie nawe twanaguciririo ni igongona ici, ona twi kigongona-ini kia Ngai tugekora mawaganu-ini matagiriire gukorwo magikwo, no ni tondu Ngai witu ni atuiguiriire tha agatuhe ihinda ringi ariu na ari ithe witu, agatuhe ihinda ringi ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, ukehokerwo. Taririkana kuria wanoimagara ugathie, taririkana ni nyumba cigana wanaingira ugithie nyumba cia mahoya, no ucio wa kuguciriria gigutwara. Githe to nginya hako hari mundu wa kunyitire guoko, no nginya hako hari mundu wa gutongoririe, na no nginya hakorwo hari mundu wa kuonirie njira. Bwana asifiwe sana. Na ndi kana ni tukugia na ihinda riu. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ta ni humburirio ndakinya ho. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha maundu-ini mothe, na Ngai witu ni ari hinya muingi. Tareke tuingire hanini thini wa gucokerithia Maathani 13 twambiririe tuo kamũraini ga gatandatu nigetha tunyite uria andu magucanagia magitwaranaga maundu-ini, na nikio igua kukineirira iheanagwo waigua kirira ugakienda ugakirumirira. Tariu ni urutani wa Ngai the Ngai murio turarutana, no rutani wa uiguo kawenda no kaurumirira. Mwathani arogocwo. Tareke tuingire thini wa gucokerithia Maathani ndagika nyinyi muno, gucokerithia Maathani 13 kwambiriria kamũraini ga gatandatu. Uthikiririe uigue atiriri, muru wa nyukwa cono, unyite muno haha, muru wa nyukwa cono kana muruguo kana mwariguo kana mutumia waku uria wendete muno, mutumia waku uria wendete muno, sawa sawa nituratwarana, ona kana murataguo, haha unyite muno, ona kana murataguo uria mumiranitie ngoro nake angikuhenereria na hitho akwire atiri, nituthie tugatungatire ngai ingi tucihoe o iria we utamenyete uhoro wacio we mwene kana mathoguo. O ngai cia kamũraini ka mũgwanja, o ngai cia ndũrĩrĩ iria ikurigicĩirie, ngai cia ndũrĩrĩ iria ikurigicĩirie, tondu riu ri tunyumba tuu ri twakuheana ukirira twakitwo matura mothe, na gwethagwo mundu wina kipawa, kana ni muini kana ni muhunjia, akagarurwo akaheo gathingira gake, akaheo maundu ta macio. O ngai cia ndũrĩrĩ iria ikurigicĩirie, o ina ingĩtuĩka nĩ igũkuhĩhĩirie, Bwana asifiwe sana, kana igakũraihĩrĩria. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai,
kuma gĩturi kĩmwe gĩa thĩ o nginya kĩrĩa kĩngĩ kĩayo rĩ. Kamũraini gakana na gakoiga atĩa? Ndũkanetĩkĩre ũhoro ũcio wake. Sawa sawa? Ndũkanetĩkĩre ũhoro ũcio wake kana ũmũthikĩrĩrie, ona kana ritho rĩaku rĩmũiguĩre tha, kana ũmũcaĩre kana ũmũhithĩrĩre. Mũndũ ũcio ti mũndũ wa kũhithĩrĩrwo. Nĩ tũiguanĩra andũ a Ngai. Twathoma Deuteronomy verse 13 from 6 nginya verse 8. Nigetha ũnyite ũrĩa Aisiraeli magucagĩrĩrio nĩ andũ aya Sitimu, Ngai agĩcinwo nĩ marakara nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ngai agĩcinwo nĩ marakara nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na acinwo nĩ marakara akĩrekereria mũthiro na akĩrekereria gĩkuũ. Na agĩatha Musa ũrĩa egwĩka ariũ na ithe witũ. Ũguo rĩ, marakara ma Ngai nĩ matũkinyĩrĩire tondũ wa waganu witũ. Nĩ ithuĩ twaganĩire igongona-inĩ cia Ngai. Nĩ ithuĩ twaganĩire nyũmba-inĩ cia Ngai. Nĩ ithuĩ tũitangĩire thakame kuo. Nĩ ithuĩ tũiyĩte, nĩ ithuĩ tũhũrĩire ũmaraya kuo. No nĩ tũhetwo ihinda ariũ na ithe witũ rĩa kwĩyaũra na kwĩruta waganu-inĩ ũyũ. Nĩ tũhetwo ihinda ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai nigetha tume mehia-inĩ maya. Tondũ na nĩ tũgucĩrĩirie ngoro nyingĩ, no tũgakorwo tũracingĩria ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Nĩ tũgucĩrĩirie arata aingĩ, aciari makagucĩrĩria ciana ciao, ciana ikagucĩrĩria aciari, o magĩthiĩ gwetha Ngai nĩ tondũ wa mathĩna marĩa marĩ namo. No maandĩko matwĩra thĩinĩ wa Deuteronomy chapter 13 verse 6, ona ũngĩgakorwo nĩ mũrataguo ũrĩa muumĩranĩtie ngoro nake, ona kana nĩ mũrũ wa thoguo kana nĩ mũrũ wa thoguo kana no, ndũkanamũthikĩrĩrie. Angĩkũgucĩrĩria na hitho akwĩre agũtware mũthiĩ mũgatungate ngai iria ũtamenyete ũhoro wacio we, ndũkanathiĩ na ndũkanamũthikĩrĩrie na ndũkanamume thutha. Ũguo andũ managucania na andũ manatwarana. Ta rĩu ũyũ ũrakĩririkana, ndarũthĩrĩria ndĩrakĩmenya nũ wagũtwarire kanyũmba-inĩ ka mbere ka mahoya, ndĩrakĩmenya nũ wagũtwarire kanyũmba-inĩ ka mbere ka ngai cia mĩhianano, ndĩrakĩmenya nĩ ũraririkana ngiũ-inĩ ũyũ kĩbatiĩ kumbũra. Mwathani arogocwo. Mũrata ũcio muumĩranĩtie ngoro nake nĩwe ũkwĩraga ndũkere mũndũ, na ndakwĩra ndũkarutũrũrie ũndũ ũyũ, kenga kuonie kũrĩa ndutaga hinya wakwa, kenga kuonie kũrĩa thiaga kũhoerwo indo ciakwa cia wĩra. Mami wanyu agakũnyita agakwĩra ũkanguonie mwana wakwa, baba wanyu agakũnyita agakwĩra, na werwo nginya your brother na your sister mangĩgakwĩra regana nao. Nginya mũrata waku ũrĩa muumĩranĩtie ngoro nake, maandĩko nĩ moĩ atĩ nĩ kũrĩ arata arĩa tũkoragwo tuumĩranĩtie ngoro nao, na arata acio tũkoragwo tuumĩranĩtie ngoro nao manatũikia thĩna-inĩ, manatũikia ũgwati-inĩ, manatũkoria ngũĩ tũtarahota kwĩruta thĩinĩ wacio, manatũkoria kĩgongona-inĩ tũtarahota kwĩruta thĩinĩ wakĩo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Wanekora wĩ moko-inĩ ma diviners, nĩ kũingĩrio kĩgongona-inĩ kĩa mũdiviner, nĩ mũrataguo. No kĩrwo mũndũ ũcio nĩ mũhoi mũno, ahoya na itambaya 4, ũcio kwanja reke ngwĩre ũngĩonekĩra kĩa green, kĩa blue, kĩa white, kĩa red, oiga Jehova nĩ mwaki. Ekĩra kĩu. Jehova ti mwaki gĩtambaya-inĩ, Jehova nĩ mwaki ciĩko-inĩ, gĩko-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Mwathani arogocwo. Jehova ti thayũ kanjũ-inĩ iria twĩhumbaga cia white. Jehova nĩ thayũ ngoro-inĩ na meciria-inĩ ona mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Ngai witũ ti ngwatanĩro gatagatĩ-inĩ ka gauni iria twĩkagĩra tũkehumba ciothe njĩri. Ngai witũ nĩ ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ itũ na anabii na atũmwo a Jesũ. Mwathani arogocwo. Na kũgĩe na ũndũ wa kumĩrania ngoro na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Na ngwĩciria nĩ ũrarikana ndakũhutĩirie tũgĩthoma kũguũrĩrio nĩ tũrĩingĩraga reference-inĩ imwe nĩgetha ũkanyita na ũgataũkwo. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra hau ari na arĩa ithe witũ. Nakorwo tũrĩ o hamwe rĩ ũkiuge amen. Nakorwo nĩ wagucĩtio gatwarwo rĩ ũnjĩre nũ ũcio wakũgucĩtie agagũtwara na ndũkamũkue thũ. Mwandĩke rĩtwa rĩake ũgarũranĩtie. Okorwo nĩ Nding'ũri rĩ ũkandĩka Ng'ũrindi. Akorwo nĩ Wangari ũgakĩandĩka Warĩnga. Sawa sawa? Ndekũmenya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩ twanekora hatĩka-inĩ icio, nĩ twanekora twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Baali Peori gĩkarakaria Ngai.
tondu ni kuguciririo tugucagiririo roho wa Jezebel ni gukorwo koragwo wihithite. Bwana asifiwe sana. Na ukoragwo wihithite muno, na roho ucio niguo wa Ngai ni gwitwo Baali Peori, na niguo warakaririe Ngai. Mwathani arogocwo. Tareke tuthome thiini wa kamũra-inĩ ga 6 na tutihiuhite na tutirathie kahora. Na atiriri mundu umwe wa ciana cia Isiraeli ndenda wone haria thoni ciagagira. Bwana asifiwe sana. Na Ngai utuiguirire tha tondu tugutaukitwo riu na tutikwenda itherũ na wira waku, ni turathie tuhigite kiugo-ini giaku. Tathikiriria uigue. Na atiriri mundu umwe wa ciana cia Isiraeli agithie hari ariũ a ithe na mundu wanja Mũmidiani. Agithie hari ariũ a ithe na mundu wanja Mũmidiani. Na kwa jathi agikaga atia? Akionagwo ni Musa. Bwana asifiwe sana. Hau ukururire ndungata cia Ngai. Akionagwo ni Musa. Tathikiriria. Ona kirindi kiu giothe gia ciana cia Isiraeli o ihinda riria mariragira muromo-ini wa hema ya gitungano. Niguo nake mundurume aroka hahehiukitie na mutumia muraihu maguru ma mbere Mũmidiani wina miniskirt, ukindite njuiri wina macicio igirire haha no ni Mũmidiani. Haleluya. Na thire nginya mbere ya ariũ a ithe wao. Bwana asifiwe sana. Ndiye kana ni watauko. Ndiye kana ni wanyita. Tareke gucokerera ringi kamũra-inĩ ga 6 nigetha tuingaingire. Na atiriri mundu umwe wa ciana cia Isiraeli niwona roho uria ni kunyuithia nyuithitio, niwona ni kuhoithio ahoithitio Ngai nyeni. Riu maitho make matirahe Musa gitio, matirahe hema ya gitungano gitio, matirahe kigongona kia Ngai gitio, matirahe kanitha wa Ngai gitio. Bwana asifiwe sana. Tondu roho uria wiho ni roho wa Jezebel na ni spirit ya pride, ni spirit njuru muno, na niyo yaingira thiini wa muthuri uyu. Na atiriri mundu umwe wa ciana cia Isiraeli agithie hari ariũ a ithe na mundu wanja Mũmidiani akionagwo ni Musa. Amen. Ona kirindi kiu giothe gia ciana cia Isiraeli o ihinda riria mariragira muromo-ini wa hema ya gutungano. Riria andu mararira matigithukanio na itura riri ria Sitimu na matigithukanio na ngai ino ya Baali Peori, nake niho kanya kang'ongi akuite Mũmidiani nagerera gatagati-ini ka brothers ciake na sisters ciake, akinyukitie wega muno ta nũgũ ya njamba atekumaka, na akigerera maitho-ini ma Musa, akigerera maitho-ini ma ihĩĩ cia ithe. Na hindi iyo hema-ini ĩrĩa ya gĩtũngano andu ni guthaithana marathaithana, andu ni kuririra mararirira Ngai, andu ni gwitana maretana, ni gucayanira maracayanira mundu na uria ungi. No na akiuga agiuka kiuma kuri imite na nyakanga yake agiuka kanga na turatu twamikenye tondu wa roho uria manyuithitio ukamahinga nginya maitho. Ngai atuhingure maitho twana nyuithio roho wa Jezebel ona twi kigongona-ini, twana nyuithio roho wa Baali Peori ona twi kigongona-ini. Ona riria wira wa Ngai urathi na mbere tutiraira ngoro na tutire na thoni. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguana. Hinya wa Ngai witu roge iguru ritu, tuhe nginya ndungata cia Ngai gitio na ithuĩ twehe gitio. Ngai witu ni mwihokeku, tuhe nginya kigongona kia Ngai gitio. Ngai witu ni aritha agiuka ehiũrĩtie ngwenda wĩyone
Nĩ andũ igana wanerwo tiga kũnyitana na andũ aya ũkanyitana nao. Nĩ njĩra cigana wanerwo ndũkanagerera na ũkagerera. Na ũrĩa ũrakwĩra ndũkagerere rĩ, ũkagerera mbere-inĩ yake wĩkĩrĩte macicio wamuona ũkamaikũrũkia ũguo mũrore wega. Na ũrore kana nĩ akuona. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Bwana asifiwe sana. Tareke twambe tuheo rwĩmbo nigetha tuingĩre kamũra-inĩ ka mũgwanja. Twambe tuheo rwĩmbo Jose na Ngai akũrathime Jose Gatero. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga
Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Nĩkwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ agĩũka ihinda ngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Mwĩke wega na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Jesũ nĩ mũrĩithi igũrũ rĩa ũtũũro witũ. Mũndũ ũyũ twathoma akĩaga thoni nginya maitho-inĩ ma ndungata ya Ngai Musa. Andũ aya makĩmaka, nĩ mũndũ waga thoni nginya rĩrĩa andũ marathaithana. Jose tatwĩkĩrĩra ya gĩthũngũ hau ũrĩa ĩroiga raini-inĩ ya 7, Jose Gatelu sorry ya raini ya 6, Numbers 25 verse 26 verse 26 yoima nako nĩ tondũ ndũrĩ ũndũ ũngĩ ngwĩciragia ũhoro wa chapter 26. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tekĩrana namba nene, Numbers 25:6. Tiga ũigue ya gĩthũngũ ũrĩa ĩroiga wega. Then an Israelite man brought into the camp a Midianite woman, light before the eyes of Moses and the whole assembly of Israel, while they were weeping at the entrance to the tent of meeting. Rĩrĩa andũ arĩa angĩ maracakaya, rĩrĩa andũ arĩa angĩ mararĩra, nake nĩ hĩndĩ aroka kang'aka haha na Mũmidiani atĩ we ndahikagia Mũkenya. Bwana asifiwe sana. Na ndangĩhikia Mũisiraeli, ena Mũmidianites, ena Midianites. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Andũ aya nĩ njũĩ mana kũgereria ruo-inĩ. Andũ aya tũkona nĩo matũmĩte ũkorwo na thĩna ũrĩa wothe ũkoretwo naguo nĩ ũndũ wa gũkũgucĩrĩria. Andũ aya citimu tondũ makũingĩririe kĩgongona gĩa kũhunithia, kĩgongona gĩkĩ kĩa Baali Peori,
magikuingirithia kigongona gia kuhunithia tondu mendaga uhune muturire-ini waku. Na ni tondu ringi wa ma uncles, ma aunties, aciari kwaga gwitaũkwo ni makoraga makietha wagiriru ni maingiririe ciana thina-ini wa kigongona kia Baali Peori. Bwana asifiwe sana. Na niwona ni kigongona gia kuraga anene anyinyi. Umuthi kigongona giki kiroraga na mirimu na heart attack na maundu maingi. Ni andu igana wiguite matukwite ni heart attack. Ni andu igana manyururitie kigongona kia Ngai ukona magithira na magathira. Ngai ni atuiguirire tha na atuhotanire. Bwana asifiwe sana. Ni andu igana magereirio mwaki-ini ni aria maciranirwo nao. Ni andu igana magereirio thina-ini. Bwana asifiwe sana. Ni arata ao. Ukanyitwo guoko ukaingĩrio thĩna-inĩ. Na nikio twathoma thĩinĩ wa Deuteronomy 13 verse 6 nginya 8 nigetha understand. Wona ndũbatiĩ kwenda mũrata guo mumeranie ngoro nake agũtware ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ akuohore kũrĩa wohetwo nĩ Saitani na kũrĩa wanekora wĩ kigongona-inĩ gĩkĩ kĩa Baali Peori. Nĩkĩninaga nginya mawĩra ma andũ, nĩkĩninaga nginya mĩciĩ ya andũ, nĩkĩagagĩra nginya wĩra wa Ngai gĩtĩo. Ngai nĩ atuiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Nĩndirikanaga hĩndĩ ĩmwe twathire na Pastor Mwai handu, ndirikana by then Pastor Mwai ariho na mundu wetagwo Maina. Kamwitaga Maina gate faina ndiye aturaga ko. Haria Dodora phase 4. Hari kiwanja hindu iwanja itiangirambitwo muno. Maina akĩnjĩra atĩ nĩwona kũndũ kũrĩa, nĩwona andũ maraingĩra makiumaga nĩ kwa mũndũ mũgo. Na nĩ asensaga andũ a Ngai mangĩũka kũrũgama haha. Tarĩu ekuma kũrĩ ithuĩ na ũru mũingĩ mũno. Naragia ũguo sarcastically. Arĩ mũrata wakwa mũno. Aragia ũguo. Tarĩu ekwanja kuona tondũ akuona ire rĩera-inĩ. Ũkuona haha okĩte ta mwaki wa nyeki no ka kũingatithia andũ a Ngai haha. Na kwanja arĩ Mũgĩkũyũ. Mũndũ mũgo ũcio arĩ Mũgĩkũyũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu nina ningĩeterera nyone akiuma. Ndĩrakũhe ũhoro wa Dodora phase 4. Bwana asifiwe sana. Ũndũ wekĩkire. Ndiaragia maũndũ ma kũgemereria rwano. Bĩba ĩrĩa ndĩrabatara nĩ ya kuma kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ bĩba ya andũ nĩ ĩkinyaga handũ ĩgathira, no bĩba ya Ngai ndĩthiraga. Gũkĩingĩra mũndũ wa mbere wa kerĩ. No mũndũ wa gatatũ akĩingĩra ngĩambĩrĩria kũ-intercede na ngĩambĩrĩria kũhoya. Maina akĩnjĩra haha we nĩ tũgũkorwo mũndũ wa Ngai reke tũthiĩ. Mũndũ ũyũ oimburuthagia andũ haha na iboko. Ona crusade ciũkaga gwakwo haha njukua igakamomorwo ũtukũ. Ngĩmwĩra ndigũthiĩ kũndũ. No nĩ ndahinga wĩra ũrĩa na nĩ ndamũingata itũũra rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kwanja tondũ oimire na kabakũri karĩa gekĩragwo mahiga mwarutwo mĩĩrĩ. Anyita tũmahiga tũu. Ti maũndũ maingĩ Ngai atatũmĩte maitho maya mone na matũ maya maigue. Na ihinda rĩrĩa agĩcensirie akĩmenya hena andũ marũgamĩte hau akĩrora kateni-inĩ. Athirie akĩoya kĩboko kĩrĩa aingataga andũ nakĩo ndiathire. Tũtiathingĩra Maina mũtigathi. Na nĩ aririkanaga ona ũmũthĩ mũciende mahali. Ithuĩ tũtirĩ gũteng'eragĩrio nĩ Ngai mũno tũgateng'era. Aya makĩona tarĩ itherũ. Ona andũ arĩa maigaga hau mĩarĩro-inĩ makĩoka kaĩ ũyũ mwanake nĩ mũnyetu nĩ aramenya ũrĩa nũ. Ndenda gũkwĩra ona tũtiarĩ na ndagĩka ya kũbicana.
no ndambararirie moko na igũrũ ngĩra Ngai igitĩra andũ aku nginya ona arĩa maingĩrĩte nyũmba-inĩ iria atĩ mathiĩ kũrutwo ciũra. Hĩndĩ ĩyo by the way mũthenya ũcio warĩ wa kũrutana ciũra mũgongo. Akiuma nja ekaga gakateni ũguo, akiuma nja agĩũka na kũrĩa tũrĩ ngĩma gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ, no nĩ ndanina ũgo waku na ũragũri waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, na ndagwathĩrĩria gũthira. Ndararire kũu ona ndamenyekire na kũrĩa athire. Bwana asifiwe sana. Guoya nĩguo tũmaga tũherithĩke ũtũũro-inĩ witũ. Atĩ waigua mũndũ nĩ mũhoi wa ngoma ũkamakaga, kawe ũtetĩkĩtie Ngai waku ũrĩa, kawe na nganja na Ngai ũrĩa waragia ũhoro wake. Niĩ ndirĩ nganja na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Ndingĩgwĩtigĩra no ngĩkorwo wĩ kasini ya Saitani. Ũrĩa ndĩtigĩrĩte nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũcio nĩwe ũtũmaga nyinamĩrĩra na njuge gũthera nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai nĩ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Andũ nĩ mathirwo nĩ guoya tondũ andũ maguoyohetio nĩ ahoi mĩhianano ĩno, maramona magathiĩ makungĩte ũguo matikamone. Korwo ũrĩa mwĩtigĩraga ahoi mĩhianano nĩguo mwĩtigĩrĩte Ngai, kũngĩrĩ thayũ mũingĩ mũno na gĩkeno kĩingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũhoro ũcio nĩ ũtũraga ngumo na ũmũthĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Ndondora Phase 4. Mwanake wokire akĩingata mũndũ mũgo hau. Na ti ũmwe kana erĩ we, nĩ rũgano rũraihu no tiguo ũmũthĩ. Na igũrũ rĩtiandiganĩirie. Ona ndatiganĩrio nĩ arata, igũrũ rĩtiandiganĩirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ nĩ mohetwo meciria. Nĩkĩo tũmaga wone ona ma interview online nyingĩ nĩ cia hoi mĩhianano. Alafu tukĩrĩa gũtũkwa mũthuri. Ũguo kamakona ndwenda kuona mũndũ ũcio warĩire gũtũkwa mũthuri. Interview cio rimũ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na maũndũ mangĩ Ngai atuohore thĩinĩ wamo. Maũndũ mangĩ Ngai ohore andũ thĩinĩ wamo. Tondũ ndũkona wĩtĩtwo interview kwa ngoma, ũkoigio ũrĩa Jesũ wanyu mwega. No ithuĩ nĩ twĩtaga andũ a ngoma moke marute interview ũrĩa marekaga kwa ngoma. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kamũraini ka mũgwanja nĩko tũima tũthome. Na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũteithia tũkorwo twarĩkia nginya kamũraini ga 9 kana ga 10. Na twahota gũkorwo twacokana harĩa kũguũrĩrio-inĩ, nĩ tũgũkorwo twacokana, nĩ tũgũkorwo twathoma. Takĩa ngũcokere kamũraini ga 6 nĩgetha ũnyite ndũkae gũte raini. Na atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe wa ciana cia Isiraeli agĩthiĩ harĩ ariũ a ithe na mũndũ wa nja Mũmidiani agĩkĩonagwo nĩ Musa, ona kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli, o ihinda rĩrĩa marĩaga mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo. Verse 7. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Finehasi wa Eliezaru ũcio mũrũ wa Haruni mũthĩnjĩri Ngai onire ũguo, agĩũkĩra, tathikĩrĩria, akiuma hau kĩrĩndĩ-inĩ kĩu akĩnyita itimũ. Bwana asifiwe sana. No wona ũndũ ũcio acinwo nĩ marakara. Nĩ nyũmba ya ũthĩnjĩri yona ũndũ ũcio yacinwo nĩ marakara. Finehasi arĩ ũ? Eliezaru arĩ ũ? Haruni arĩ kĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai? Agĩũkĩra akiuma hau kĩrĩndĩ-inĩ kĩu akĩnyita itimũ. Haha ũkundurĩre, agĩthiĩ acemete na itimũ rĩake, tondũ nĩonire andũ aya nĩ moka mũno. Nĩkĩo ũrona tũgĩthecwo na itimũ rĩa
ria HIV, nikirona tugithecwo na itimu ria cancer, nikirona tugithecwo na itimu ria heart attack. Bwana asifiwe sana. Haha ni hangenia muno. Na riri hindi iria Finehasi wa Eleazaru ucio muru wa Haruni muthinjiri Ngai onire uguo agiukira akiuma hau kirindi-ini kiu akinyita itimu. Mandiko maroiga ati thiini wa kamuraini ga 8 akirumirira mundu ucio wa Isiraeli, akimurumirira akimuma thutha ni uri andu marumagirirwo magakorwo me maũndũ-inĩ mao ma waganu ngari-inĩ ati ni paki-inĩ mari magaconorithio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ wĩiguaga andũ marasapoti ũhoro ũcio ahunjia na magakena mũno. As long as nĩ mũtumia waku rĩ, kanyũmba cianyu ciĩ momore, nĩ aya mũramicirithia andũ a Ngai. Akirumirira mundu ucio wa Isiraeli agitonya hema yake amumite thutha, agigithesa itimu ligithesa mundu wa janda likiumirana. Na tondu ucio muthiro uria wakorete ciana cia Isiraeli ugicieherera. Bwana asifiwe sana. Mundu uyu ugwitwo Finehasi wa mundu ugwitwo Eleazaru ucio muru wa muthinjiri Ngai uyu ugwitwo Haruni niwe woire itimu riake moko ma muthinjiri, moko mothinjiri, agicinwo ni marakara, akiuma mundu wa Joshua thutha na akiuma mundu murume ucio thutha. Mandiko moigaga akimuthesa itimu likiumirana, na tondu ucio muthiro uria wakorete ciana cia Isiraeli ugicieherera. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha ari na rithe witu. Tathikiriria uigue kamuraini ga 9. Nao aria moragirwo ni muthiro ucio mari 24,000. Ni tondu wa kwaga thoni kigongona-ini, ni tondu wa kwagarara watho wa Ngai, ni tondu wa kuhenererio makaingira kigongona-ini kia Baali Peori, ni tondu wa kunyuithio roho wa umaraya, kunyuithio roho wa hoi wa mihianano, kunyitwo magatongorio makonio kuria meguthie kwambararia ngai cia Baali. Na tondu marathi kwambararia ngai cia Baali, Ngai wao we hinya, Ngai wao niwe wi muoyo, Muisiraeli Ngai witu niwe wi muoyo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni aritha ari na rithe witu. Daimono eno ya mundu wa Joy Mumidiani ikieherio gatagati-ini ka arume a Isiraeli ikiuragwo. Daimono eno ya Jezebel ikieherio thiini wa Isiraeli, Isiraeli rikiohoka. Uguo mundu mukoyu Mumidiani ni kuri na maroho maria arekagiriria maria akoragwo akuite, na nikio thecirwo na itimu rikiumirana na nda agithira. Bwana asifiwe sana. Tondu maroho maria agayagira arume a Isiraeli ni mamaguciriirie roho-ini wa umaraya, ni mamagucagiriria uhoi-ini wa mihianano, niguo wamerekagiria kurugama kigongona-ini giki kia ngai ya Baali etagwo Baali Peori. Na Ngai witu agicinwo ni marakara, Ngai witu agicinwo ni marakara. No thutha wa mundu mukoyu guthengio, Isiraeli rikiohoka. Muthiro uria warekereirio kuri Isiraeli
riria wira woimire moko-ini ma muthinjiri Ngai wa kugiriria mumidiani uyu, kana riria wira woimire nyumba-ini ya uthinjiri. Bwana asifiwe sana. Wira wa kugiriria mumidiani uyu, Israeli lekiohoka. Mwathani witu arogocwo muno, Ngai witu aroneneha. Bwana asifiwe sana. Uguo niguo roho wa Jezebel urutaga wira. Na Jezebel atangithecwo na itimũ atũrĩkane na nda, acinwo na mwaki wa Roho Mũtheru, nĩ moko ma thĩnjĩri Ngai atheru, kanitha itingĩona thayũ na itikũgĩa na gĩkeno. No nĩ ikũgĩa na gĩkeno na andũ a Ngai mohorwo moime ũkombo-inĩ nĩ tondũ wa gũkũũrana ndaimono ĩno. Na Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Ciiko ingĩ andũ a Ngai nĩ tũkũbatara tũtigane nacio. Maũndũ mangĩ motumumu nĩ tũkũbatara tũtigane namo. Maũndũ mangĩ ma kumaga ikundi thutha nĩ tũkũbatara tũtigane namo. Tondũ we ũhĩtithĩtio nĩ your cousin, your first cousin. We ũhĩtithĩtio nĩ mũrata waku wa gĩtĩ kĩa mbere ũrĩa mumiranĩtie ngoro nake. We ũhĩtithĩtio nĩ mami wanyu, nĩwe ũgũtwarĩte gwa itambaya cia mĩthemba yothe. Ũhĩtithĩtio nĩ tata wanyu, nĩwe ũgũtwarĩte turungubu tuothe, ona nĩwe wakuonirie ũrĩa ũkũruta nda tata ũcio wanyu tondũ ũikaraga gwake na waikaraga gwake. Your sister ũcio mũkũrũ wakuoire, nĩwe ũkũgerete ngero ĩyo. Ngai wa igũrũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũhotanĩra. Roho wa Jezebel nĩ roho ũgwati, tondũ ũtigagĩrĩra nĩ wathira na nĩ wakua. Mwathani arogocwo. Wanekora wĩ hatĩka-inĩ wĩ mũirĩtu mũnyinyi, ũkĩrutithio nda nĩ mamu wanyu tondũ nĩ wa kanitha na nĩ shared. Nĩ tondũ kũrĩa kanitha-inĩ ũrĩa mũrĩ nĩ wa Perigamo kũraga ti thĩna. Agakwĩra ruta nda ndigacambe, tondũ ndikwenda kuma gĩtĩ gĩa treasurer na ndikwenda kuma gĩtĩ gĩa shared, na nĩ ũgũcambithia baba wanyu. Nawe ũgagĩtĩkĩra, mũgasacrifice Jezebel. Jezebel nĩ arutĩirwo magongona maingĩ mũno makanitha-inĩ. Nĩ arutĩirwo magongona maingĩ mũno makanitha-inĩ. Anake anyu makahira na mahu, mũkamera ndũgetĩkĩre mũirĩtu ũcio tondũ nĩ wona kwao nĩ athĩni. Ithuĩ tũtigũikara na thĩni gũkũ. Nĩ wona nginya kwao gũtirĩ parking ya ngari. Thoguo egũthiĩ kũpaki ngari yake agĩthiĩ kũnegotiate kũrĩa. Mwanake agetha mbeca arutithie mũirĩtu nda, tondũ kĩgongona kĩa Jezebel gĩthiĩ akĩhithĩte ũguo. Bwana asifiwe sana. Mũkoraga na mbeca cianyu na wale makoraga na ũiti wa thakame. Ciothe nĩ inyitanagĩra nĩgetha ikumĩrĩrie ũru-inĩ na nĩgetha ikumĩrĩrie mwaki-inĩ wa tene na tene. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Jezebel nĩ ahũthagĩra ũũgĩ wake tondũ wendi wake nĩ kũhĩtithia andũ arĩa mekũrĩa Ngai na kũnina kĩrĩa Ngai witũ ahandĩte, tondũ nĩ ndaimono. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Jezebel nowe ũingĩraga kũrĩa athuri a kanitha makagĩa ndũgũ na airĩtu a yuthi, no othe makarutithio mahu nĩgetha matikae gũcamba. Roho wa Jezebel ũgakomerera ũkehitha, no gũkũra ũrakũra. Ngai witũ arotũhonokia tondũ nĩ twĩkorete thĩna-inĩ ũyũ.
nĩ tũiguĩte na nĩ tuonete. Ngai witũ tũhotithie, Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na ndiũĩ kana nĩ mũranjigua. Jezebel ikagia roho haraihu, agacoka we agathiĩ toro, roho ũcio ũkamũgia kũmũgia na maheni maingĩ. Ũgakoraga kĩgongona kĩiyũrĩtwo nĩ maheni, na andũ magatuo mbicĩ mũno, magakorwo matironekana ũhoro-inĩ wa mahoya na ũhoro-inĩ wa Bible study. Ona yoko Bible study yũkagwo nĩ ũrĩa mumiranĩtie ngoro. O nyina wa ng'ania nĩ aroka, niĩ kũu ndingĩũka, nĩ ndĩronire akĩrora mũthuri wakwa na ritho rĩa hwaĩ. Mũtumia ũrĩa wa ndigwa nĩ aroka, ũcio ndingĩũka. Ngũka mahoya acoke gwakwa, nĩ ndĩronire makĩaria na ithe wa ng'ania. Bwana asifiwe sana. To nĩ kĩgongona kĩa mwĩkũanĩro, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ atũhotanĩre. Tareke tũcoke na harĩ ũguo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2 mũraini wa 20. Ngai witũ amũrathime mũno, na nĩ twanyita ũhoro wa ndari 25. Tareke gũthomera kamũraini ga 10 haha ndari 25, kamũraini ga 10 na ga 11 nĩgetha ũigue, nĩgetha tũcoke na harĩa. No gaka nĩ mũgendi wa 10 na 11. Haleluya. Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, tareke tũigue kana Jehova ũrĩa kuuga ũhoro-inĩ wa ũndũ ũyũ. Finehasi wa Eleazaru wa Harũni mũthĩnjĩri Ngai nĩ agarũrĩte marakara makwa nĩguo matigakinyĩre ciana cia Isiraeli nĩ ũndũ wa ũrĩa ahĩahĩire ngoro, akĩgwatwo nĩ ũiru arĩ thĩinĩ wao, na tondũ ũcio ndigana kũnina ciana cia Isiraeli nĩ ũndũ wa ũiru ũcio ndaiguĩte. Nona Ngai nĩ akena na arĩria Musa, amwĩra Finehasi nĩ ahĩahĩire na aigua ũru ngoro. Aigua ũru ngoro ona ũyũ Mũmidiani nĩwe ũgũtũninithia, ũyũ Mũmidiani nĩwe ũgũtũragithia bũrũri-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩwe ũgũtũma thĩna woneke, akĩhĩahĩa, akĩigua ũiru, agĩthiĩ akĩruta wĩra ũrĩa arutire, na Ngai agĩconfirmĩra Musa ũndũ-inĩ ũcio, tondũ Ngai nĩwe warĩirie Musa. Akĩmwĩra Musa, Finehasi nĩ ahĩahĩire ngoro. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ tũthiĩte o wega, na nĩ tũthiĩte tũtaũkĩtwo wega nĩ kiugo kĩa Ngai, na roho wa Ngai witũ akorwo arĩ igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩ tũgũthiĩ tũmenyete ũhoro wa Jezebel, na twataũkwo nĩ Jezebel thĩinĩ wa kũrĩa tũrĩ. Ũhonokanio na kuohorwo nĩ ikuonekana thĩinĩ witũ, na tuohorwo Ngai nĩ egũtũconfirmĩra mũrĩ ohore, tondũ nĩ kũgĩire na Eleazaru. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũgĩire na Finehasi, nĩ kũgĩire na Harũni ũheahĩire ngoro nĩ tondũ wa mawaganu marĩa marĩ kuo, nĩ tondũ wa maruo marĩa marĩ kuo. Neka gĩko Ngai athengia kũnina Mũisiraeli. Mwathani arogocwo. Tũteithĩtio nĩ wega na ũũgĩ na ũtugi wa Ngai. Nĩ tũrabatara kũhoya roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na twĩtigithũkanie na ũhoro ũyũ wa Jezebel, tondũ Jezebel ndakwĩra nĩ etuaga mũrathi wa maũndũ nĩgetha ahote kũnyita andũ a Ngai arĩa mendete kũrathĩrwo. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone na kanitha-inĩ mũndũ nĩ okaga agakwĩra, wĩ mwega nderwo nĩ ũhoyanagĩra, ta njĩra ngahika rĩ,
ndenda undathire unjire ati niki giko gikiuru nani tondu na roho mutindekire kou waya gukorwo no wa Jezebel. Ndenda undorere atiriri mwanake wakwa rega kuhikania niki ngwendaga uhoe undorere ukarigu ikaya ndora marutitwo rutani uriko ngwendaga undorere atiriri njagite kuhika niki na kuhikania niki. Bwana asifiwe sana. Tondu andu nimetikirie kurorerwo nimetikiririe kurathirwo. Bwana asifiwe sana. Na ndio wamenya umuthi no ngega ungihingura kanitha no korwo nduri na unabii na nduri na ciama ndungiona andu. Haleluya. Ni ukwaga andu tondu andu metikitie ciama na moriru metikitie kurathirwo. Umuhenie mwire we ni tata wanyu uraguthukia we ni cucu wanyu ukuriaga. Andu mendaga kuigua uguo magithengia kiugo kia Ngai makienda maundu mao maria mekwenda kuigua na mato mao na andu makiaga kwimathiria Ngai makienda kumathirio Ngai. Ona ni kuri andu mandikaga andu makambuni-ini akumarathagira na akumonagira maundu ukaigua gocio ndangihutio niwe unjiraga gwati ugiuka njira ena Ngai yake aiguite hau ya mundu. Na andu aingi kwanja sana rurire rwitu ruigaga kabira okondoro wamenya nduka-ini ugakoraga hena kabira cia mithemba yothe no cio ngithi kumuhutia ni ta ngoro ya gitonga urahutia to niwe urathagira nduka iyo niwe urathagira gitonga kiu na mutumia nake ari ona munabii wake ko. Haleluya. Dieka ne twanyita tondu ni kuru na ni kwihu twi mahinda-ini maria andu marenda kuigua maheni no ti kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo. Na nikio kuona ndeto cia maheni ni itambaga muno gukira kiugo kia ma. Ngai witu amurathime na mwike wega ariu na ari aithe witu. Tareke thome kamuraini ga 20 thiini wa kuguririo igiri. Undu gugucukira no atiri ati ni utuire urekereirie mundu muka ucio. Tareke tucoke na haria mundu nigetha unyite mundu muka ucio Momidiani ugwe kwenda guthengio. Bwana asifiwe sana. Mundu muka ucio Jezebel wituaga murathi wa maundu. Ngai witu ni atuiguirire tha witua murathi wa maundu nake akaruta ndungata ciakwa uhoro wake agagicihitithia ihurage maraya na ireage indo ihakiirwo mihianano. Nikio tukwambite gucoka na haria Ndari 25 kwambiriria 1 na twathoma nginya kamuraini ga 12 na bado tutiumite haha. Haleluya. No tuguthoma na Ngai witu ni egututeithia na ni tukurikia na rua ndukae guthethuka na ndukae kunege na ni tuikaraga muno na ithu turaikara na tukoima na kindu. Bwana asifiwe sana. Ona twathoma raini imwe iganira tu ni tondu wa Mwathani na Ngai witu ni egututeithia na ni egutuhotanira. Ngai witu amurathime muno na mwike wega na Ngai amurathime. Muthenya wa Sunday twakorwo na hema ya gitungano guku kiroko twarikia tugathi kurikiria kwa Pastor Carlo kuria Josca Mutalia no tukambiriria guku. Ngai witu amurathime muno. Na umuthi tutinahota gukorwo na Pastor Dan na murata mwende na Reverend Lecho. Mihango ni ingihire muno ni tukoretwo twi busy kuri maundu tureyarira na Ngai witu ni egututeithia na ni egutuhotanira. No Pastor Dan ni okire na akioima na homa niguo njirire uguo ndangihotire kwaria muno. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na Reverend Lecho ri ndakiri huduma-ini iyo ingi. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime na mwike wega na rekei tuikare kiugo-ini kia Ngai na tuikare wega-ini wa Ngai na tutaukwo
nĩ Ngai. Thayũ wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ, na ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Mũrogitĩrwo nĩ Ngai, na twĩtigithũkanie na igongona ici cia gũtwarwo nĩ andũ atĩ tũthiĩ tũkaringĩrwo ciama, tũthiĩ tũgeke atĩa. Rekei twĩmathĩrie Ngai ũrĩa we. Tutikae kũrakaria Ngai toguo arakaririo nĩ Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tumĩre kahora, na twarĩkia kũigua rwĩmbo rũrũ, wĩ harĩa ũrĩ uge wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndũkambe kuma mĩtambo-inĩ, uge wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Warie kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona, na nĩnjarie kĩrathimo igũrũ rĩaku igũrũ wĩ harĩa ũrĩ, na ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. God bless you. Ĩno nĩ Thiofi. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki, na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ. Ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba
ndakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Nĩaratothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwendaga wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio. Ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ. Nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingaria ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete. Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo.
Theophilus TV nĩ mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ mũrata wa Ngai. Theophilus TV mũrata wa Ngai.